Ona thengia ya ithengithi ndito iria ikoretwo ihofanĩirie bũrũri ciegemainie na gĩthagathago gĩa kĩũteti, ũthiũ wa bũrũri wa Kenya kĩwonjoria no ũthiĩte na mbere na gũcangarara, na kũrĩa riboti ya bengi ya thĩ yugĩte Kenya nĩ bũrũri wa gatatũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ũrĩa ũrendererwo mũno nĩ onjoria nĩ gũkorwo na rĩera rĩega rĩa kũrutĩra biacara. Bũrũri wa Kenya ũtacoketie makinya 12 kuma namba 92 mwaka mũhĩtũku nginya namba 80 handũ-inĩ ha mabũrũri 190 rĩrĩ arĩrĩo itacokia rĩrĩa inene bũrũri wa natacokia wa itĩna rĩa mĩaka 15 mĩhĩtũku. Over the last 3 years, we have moved 56 places. We were 136 position in the world, and you can imagine how far down we were. And we have now gotten to number 80. Our plan, our target is to continue to improve to be in the top 50 in the world in the next 2 years. Riboti ĩno yugĩte itacokia rĩrĩ rĩcangĩirwo na njĩra nene nĩ maũndũ matandatũ marĩa nĩ hamwe na kũhũthio kwa mũtaratara wa kwambia biacara, kũhũthio kwa njĩra cia kũheana marũa ma waki, kũgacĩrithio kwa motungata ma thitima, njĩra hũthũ cia kwĩgwatĩra ngombo, kũrugũrio kwa mũtambo wa kĩrĩu wa iTax ũrĩa ũhũthĩtie ũrĩhi wa magoti, hamwe na gũkorwo na thirito matu ya kĩwonjoria na mabũrũri marĩa menja ya itoka cia Kenya. Bũrũri wa Kenya nginyagia rĩu ũkinyũkĩtie makinya 53 kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku. Kĩgĩna kĩrĩa bũrũri ũkoragwo kĩonjorithia na mabũrũri ma nanja gĩkĩambatĩra kuma harĩ bilioni 40 kuma mwaka wa 2013 nginya ciringi bilioni 207 mwaka mũhĩtũku. FDI levels have risen in Kenya from about 390 million in 2013, just under $400 million, to nearly $2 billion in 2016, making Kenya one of the most preferred investment destinations on the continent of Africa. Last year, Kenya was ranked as the second most attractive investment destination on the continent. The ease of starting business, again for the small person, the entrepreneur, there's a big push of entrepreneurship in this country, but you can't be an entrepreneur unless you have a registered business. And so easing that process really means that we're going to have many more businesses starting up. We've been talking about startups, and again, that really is a good news for startups. Mwaka mũthiru bũrũri wa Kenya nĩ wĩrĩga kuonanio ta bũrũri wa kerĩ ũrĩa wendereirwo mũno harĩ kũgucĩrĩria onjoria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, na kũrĩa wanyitĩrĩire namba 92 na kuonanio ta bũrũri ũrĩa ũrakũra na gĩkĩro kĩnene thĩinĩ wa thĩ. Harĩ mabũrũri marĩa mekĩte wega, bũrũri wa New Zealand nĩguo ũrũgamĩire namba 1, umĩtwo thutha nĩ bũrũri wa Singapore na Denmark, gũkũ namo mabũrũri ma Somalia, Eritrea na Venezuela magĩtororokia. Thank you. Mũigai wa Gathũngo, mũtambũrũko wa mohoro.